kaya beriliya iri tura beriliya muhari wa ikumi na inyanya ira uga atiriri nike tiyo pangari akiuga atiri tiwega mundu uyu aikare riki nikumuumbira muteithia o uria maganiriirwo nake na riri Jehova Ngai ombire nyamu o yothe ya githaka na tiri ona nyamu o yothe iria iri njoya ya rierainĩ agĩcoka agĩcitwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio nĩguo emenyere ũrĩa egũciĩta na rĩrĩ kĩũmbĩ o gĩothe gĩa icio irĩ muoyo-rĩ o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ũcio agĩtuire rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo amen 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 Mwarani kegia heo mwosa Tuwete kane liye tuge ya meni Nekuo Toto wa meni emine etia tia Utuike mwa Utuike mwa nekuo Iye Wana asifiwe Amen Adiko teine wa kia beneria Kia beneria eta kwa Genesis Wana asifiwe Matuera Na kekai ya kiona Tiwela mwoto woyo Aikarake alewiki Amen Amen Ale kia kuona Mwoto utamate kuhikara alewiki Todo nida alewiki Nake yake nyobera mu deindereria bwana ni hayo wosi mbe kuna nyawa umuthe kuna mundu wetwa Paulo ambiro are wiki no nake ngaire asoka amuongerera mu mutaithia kuna mundu nyawa umuthe amen bwana asimiwe amen haleluya amen tena kuga terere maundu dogihota gwika na guko gwaku kumwe bwana ni hayo wosi amen Amen. Now Estera, kuri mutenya wako mbuthi. Bona
Amen. Ekure na ndo inge. Matahana Paulo. Hallelujah. Wana wa Samaria na Adami. Na wange ngizi ya Mwathani. Gutire ndo cia kuheana namba tondu ri wa Paulo. Amen. Ana asibiwe. Amen. Hallelujah. Na Paulo. We makadi kaime. Menyerara mudu waku na umwe. Ostera. Hallelujah. Amen. Namba ya thimu no ni ndinayo. Bwana asibiwe. Amen. Mwaguo Ngai akiona ni wega. Ombire mudu murume, mudu uria uri mutinyakia. Uri muthenya wa umuthi, Paulo ndi age na muteithia. Maundu mara Paulo ndira kuhuragira thimu kanjira ati ni nguo ndirahura, riu ndu ni huraga nguo. Riu uri ukiraga tene, ugathie wira, ugatiga mutumia kiura nguo, ugioka wakura nguo ni theru. Tondu niki Ngai akumbeire. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Weinuka na we munohu. Ugathiorere ukero asa baby tugakome utarite. Bwana asifiwe. Asa tugakome utarite babu. Bedware we kuguo no riu ni urikaguo. Tondu ngaiyonire ni wega mundu murume obiro kumutaithia. Bwana asifiwe. Wana asibiwe akibisa buhari ya au radhi mwa ajira ngatirele